Ngucanio na ndũgamano cia kĩmĩciĩ gũkũ bũrũri-inĩ itigũthiraga ciatĩra. Kaũntĩ ya Kiambu arĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko ici ciongererekete na njĩra nene. Wadi-inĩ ya Nyayo 1 thibitarĩ-inĩ ya Kiambu tũgakora Jacqueline Wambui gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa maragayana na mwarĩ wa mwaka ũmwe na nuthu, erĩ makĩhonia nguraro cia kahiũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũthuriwe thikũ nini hĩtũku. Ndagurumũkire ngĩigua akĩanjia kũnjĩra atĩ he kanyamũ arekĩrĩtwo na nĩ niĩ ndamwĩkĩra njũke ndĩmũrute, nĩguo anjirie bunjo. Mũtino wa mũtũngire akĩgeria kũhonokia mwana wake ũrĩa wagurarĩtio ũru, na haha nĩho onake athecangĩirwo. Angora nĩguo anjirie gũthecanga ũguo tũhiũ twa ũthiũ na mũtwe. Rĩu ngĩiga mwana thĩ, harĩa ndonire chance ngĩũra, na no anyeng'eragia bado nginya bara. Arĩa mamwĩtĩkire mbu onao matiahonokire nguraro ya kahiũ. Kutoka kwa utu wangu nikaenda nikachukua mtoto nikamsaidia kuinua mtoto, ndio landlord akakimbia na kisu akaanza kunidunga dunga. Kũringana na Wambui, mũthuriwe akoretwo akĩhũthĩra njohi na bangi, na ona gũtuĩka manaharana ndarĩ hĩndĩ arĩagĩra ngero ta ĩno. Twanarũa no tũmaũndũ tũnini, no ndirĩ ndona ta ĩno. Saa zingine wanagombana lakini hawajawahi fika to that assault. Grace Wahome nĩ nathi ũrĩa ũratangĩkĩra Wambui agĩtũtarĩria ciĩgiĩ nguraro iria aya erĩ marahonia. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ athecire tũhiũ tũingĩ, akĩmũtheca kĩongo ena tũhiũ kĩndũ tũtatũ, agĩcoka agĩtheca mwana tũhiũ twĩrĩ haha ũguo thĩ wa mũkonyo hau ũguo. No ona gũtuĩka marĩ na ruo, rĩu mĩtũrĩre yao ndĩrĩ ũgwati-inĩ o wothe, magĩtanya kũheo rũtha rwa kũinũka ica ikuhĩ. Kana nĩ kega, condition yako nĩ njega na nĩ karandu wega. For harĩ nyina ĩ, ena cuts nyingĩ kĩongo ta ithatũ ũguo, no nĩ mũtume. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ MCA wa gũthukio kuma kaunti ya Kiambu Mercy Nũngari, akiuga wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũkoretwo wongererekete na njĩra nene makĩria mũno kaunti-inĩ ya Kiambu. Bangi njohi icio iratũma nginya mwana wa mĩaka 2 agerere ruo rũu aragerera. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ morĩtio kwaga kũhithĩrĩra mathĩna ta maya, kuona nĩmo maracũngĩrĩria ikuũ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Na nĩ wega rĩu mũndũ eĩtĩkie, he handũ rĩu hakinyaga ũkona atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩu no thiĩ hũrĩre andũ nguo kana nĩmie kana njĩke atĩa ndere ciana ciakwa handũ ha tũkue. Wambui augĩte ndangĩcokia makinya na mũciĩ kwa mũthuriwe, akĩũria thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩkĩoneka. Ngwenda thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Gũkinyĩria rĩu mũthuriwe ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu. Ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ. Wambui arĩ kĩonereria kĩega atĩ makiri ma atumia manyariragwo na kũnyamario ihiko-inĩ ciao no matingiuma magĩtigĩra rũciũ rwa ciana ciao wona moya wĩigĩrĩrĩki ũcio marĩ aika. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ wa Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.